Thaa ĩmwe cia rũcinĩ nĩguo mwĩrĩ wa ũrĩa warĩ president wa gatatũ wa Kenya Emilio Mwai wa Kibaki ũrutirwo mocarĩ-inĩ ya Lee ũroretio mbunge-inĩ ya bũrũri nĩguo kũhe kanya Kenya kũmugĩra ũhoro mũtongoria ũyũ na ithandũkũ rĩake rĩgũkuĩtwo nĩ ngari yake mbirarũ na nĩ rĩkũhumbĩrĩtwo na bendera ya Kenya na maabitha a mbirarũ nĩo magũkuaga ithandũkũ rĩake. Gĩkĩ arĩ kĩonereria atĩ ararĩ mũtongoria mũtĩĩku gũkũ bũrũri-inĩ. President Uhuru Kenyatta hamwe na mũtumia wake Margaret Kenyatta mekinyirie mbunge-inĩ thaa 4:03 na mamũkĩrwo nĩ hamwe na atongoria angĩ arĩ nĩ mũnini wa President William Ruto, Speaker wa mbunge ya bũrũri Justin Muturi na mũrunawe wa Senate Kenneth Lusaka. Na mbere ya maingĩrĩte harĩa mwĩrĩ wa Kibaki uma, rwĩmbo rwa bũrũri rwamba rwainwo. Atongoria atatũ a kĩndini matongoretio nĩ Cardinal John Njue nĩ matongoririe president na kĩhĩri gĩa atongoria angĩ kũingĩra harĩa mwĩrĩ wa Kibaki uma, na haha igongona rĩnini rĩa mahoya rĩatabanio arĩ nĩ hamwe na kũhaka maguta mwĩrĩ wa Kibaki. In this life, you embraced him with your tender love. Mbere ya president agĩte na kanya ga kũheana itĩo cia mũthia na mbere ya acokete kũgĩa na gĩikaro kĩnini na memba a bamĩrĩ ya Kibaki. The Lord be with you. Harĩa mwĩrĩ wa Kibaki uma hakũrangĩrĩtwo nĩ mabitha ana a kĩmbirarũ, erĩ a thĩ nyũmũ na ũmwe wa rĩera-inĩ na wa maĩ-inĩ, arĩa magũikaraga magĩcenjanagio thutha wa mathaa merĩ, na nĩ hauma na bendera ya bũrũri, na mwena-inĩ wa harĩa egũkomete hauma na mũhiano wĩkĩrĩtwo nguo cia kĩmbirarũ kuonania arĩ mũnene wa jeshi arĩ president, na no hauma na mũkwanjũ wa gũthaka golf, mũthako ũrĩa Kibaki arendete mũno. Atongoria ngũrani nĩ magĩire na kanya ga kugĩra Kibaki ũhoro, na ndũmĩrĩri-inĩ ciao nĩ monanĩtie kũgathĩrĩria itemi rĩa ũtongoria wa Kibaki harĩ kwarahũra wonjoria wa bũrũri. Kahinda-inĩ kau ka mĩaka ĩyo 10 atongoririe, ũtonga wa Kenya nĩ wathire ũgĩtheremaga mũno. Mabarabara maitũ, no ũtoĩ ũhoro wa barabara ĩtagwo Thika Super Highway. Wa mbere akĩrora maũndũ ma economy, agĩkũria biacara, agĩkũria ũigithia, agĩkũria ũhoro wa ũrĩmi. Nĩendaga thauti ya njamba njĩthĩ ĩiguĩke, ayuthi matuĩke represented kuma at the sub-location level nginya national level. Gũkorwo onanĩtie mũhiano mwega wa kũhĩtana na ungumania nĩ ũndũ ũngĩ wĩyumĩrĩtie, atongoria magĩthingatwo gũthoma kumana na ũtongoria wake. Ndendete mũndũ mungumania, na nĩ ũkũririkana rĩrĩa gwokire gũgĩtuĩka na nĩguo ũrekũĩrwo atĩ kwĩna ndeto ya Goldenberg, we mwenyewe nĩwe warũgamirie akĩrũgamia nginya ma-ministers make na arĩa angĩ makĩbutwo wĩra. Nĩ ahũranire mũno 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 na kĩndũ gĩgwĩtwo corruption, na kĩu nĩkĩo gĩkoretwo gĩkĩnina bũrũri ũyũ witũ. President Mwai wa Kibaki aingĩranaga na andũ na njĩra ya wĩnyihia. Hamwe na ũguo gũkorwo atĩ Kibaki ndetĩkĩrire gwĩtanio na tabarĩra ngũrani iria akinyanĩirie wathani-inĩ wake nĩ ũndũ ũngĩ ũgathĩrĩirio na gĩkĩro kĩnene. Ndendaga kũiguĩka kũrĩ kĩndũ kĩretanio na rĩtwa rĩake. Ona twanageria nginya thibitarĩ ya Othaya, twanageria gũthiĩ kũmwarĩria mũthereke thibitarĩ ya Othaya, tũmĩtanie na rĩtwa rĩake, akauga ĩhĩ. Ũgatuĩka barabara nĩ ĩtanio na rĩtwa rĩake, akauga ĩhĩ. Katiba ĩno njerũ nĩ kĩheo kĩnene mũno atũtigĩire ta bũrũri. No nyende gũmũ celebrate arĩ njamba na a person of devolution. Tondũ nĩ atũthondekeire barabara ya Othaya town, agatwĩkĩra maũndũ manene na tũkaigua twĩna tũgĩtĩĩra ũtongoria wake. Inĩ ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.